Thoko ya mahiũ ya Ishara ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mbere kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya thoko iria nene cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ĩrĩ ngumo nĩ ũndũ wa wonjoria mũgacĩru wa mahiũ. Endia na agũri kuma ituri itiganĩte cia bũrũri mokaga thoko-inĩ ĩno ya Ishara mĩhang'o-inĩ ya thũgũrĩ ya mahiũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a. No mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ rĩrĩa thoko ya Ishara yagwetwo nĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ mahana kwa ihinda rĩrĩ, kũrĩa endia marauga thoko ya mahiũ nĩ ĩthiĩte thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie endia gũikũrũkia thogora wa mahiũ nĩguo kũgucĩrĩria agũri. Mbũri ĩrĩa ina mbia nĩwethagĩra kwĩ mbũri ũragũrwa 5,000 wĩna mbũri igĩrĩ ũkona nũkwona 10,000 tukauga nĩ afadhali, lakini rĩu ta rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mwana ũngĩbota gũcoka cukuru mbũri ũgũrĩtwo 2,000 na 1,500 mwana agacoka cukuru. Ũmũthĩ twoka twethera thoko gũtirĩ mbia nĩguo twerĩgĩte kuona mbia cia kũnjokia nginya ciana cukuru, rĩu gũtirĩ na mbia twethera nĩ kũmũ mũno, rĩu ingĩ no aka tweterete tuona kana gũkabua ambuga ũmũthĩ gũtirĩ na mbia thoko ti mbega. Kaba macokie mbũri cia mũciĩ tondũ maketha namo nĩ maumĩru, ta rĩu gũkũ tũrauga na njũgũketha mboco ndengũ nĩ nyumĩru, ũguo nĩ marĩa ũkora mũndũ no ekũnja gacokia mbũri ciake akendie serious. Gũkĩrĩ ũguo endia mahiũ thoko-inĩ ĩno nĩ mambĩtie gũtiganĩria wonjoria ũyũ na rĩu magarũrĩire harĩ wendia wa irio cia mĩgũnda nĩguo kũhingia mabataro mao ma kĩmũhuko. Wanjiru Meta, Inooro TV.